Ndereti ya gũcenjia watho kũgerera mendekithia ma BBI o rĩngĩ ĩgũcoka tũnua-inĩ twa Akenya, acirithania a igoti itũgĩru magĩtabania ciikaro cia gũthikĩrĩria icunjĩ mũgwanja iria matua macio igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko maratetio. Thank you. Those are the issues. Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrenda gũtaũkĩrwo wega igũrũ rĩa namba ya komishona arĩa yagĩrĩire gũkorwo nayo nĩguo wĩra wayo ũrutwo kĩhinyio. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga na kamĩtĩ ya BBI arĩa maranyita mbaru cira wa mũnene wa watho maratetia matua ma igoti rĩa gũcokia cira riko icunjĩ-inĩ iria irĩ na ciũria cia kana mũthingi wa katiba no ũcenjio, kana president no atongorie mũbango wa gũcenjia katiba ta Mũkenya, kana mũtaratara wa gũcenjia watho kũgerera BBI nĩ warũmĩrĩire watho, na kana president no athitangwo arĩ wabici, na mũthia makenda kũmenya kana ciũria gĩthurano-inĩ gĩa kura ya mawoni ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ kĩũmbe harĩ o itanya rĩa gũcenjia watho. Those are the directions of the court. No mĩahũ ĩmwe nĩ ĩtetetie mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ igoti wĩgiĩ gũthikĩrĩria cira ũyũ, makĩria kumana na ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa gũtemania cira. Mũnene wa watho atetetie ihinda rĩa ndagĩka 45 iria igoti rĩheanĩte, akiuga citingĩmũigana kumana na ũritũ wa icunjĩ iria agĩrĩirwo gũtetera, na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa igoti rĩtanyĩtwo gũkamba gũtuithania. Thank you, Chief Justice. Ũyũ nĩ cira ũkoretwo ũkĩrehe njatũkano gatagatĩ ka mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru ũiguano wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na a mũnini wa President William Ruto arĩa makoretwo magĩtĩtĩrithia rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka mogarũrũku ma katiba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.